Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegutigireria na mucokageria Ngai ngatho maundu-ini mothe ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyue thiini wa Kristo Jesu. Reu Theophilus Church tugiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki riaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andu aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Muthamaki wio thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Na oroho makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Ninde mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Efeso 4:11 ikuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahujia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Ithuĩ timu ya kigosho ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Jathaini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irungu kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthingi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githiri. Ni tukinyitanire hamwe ona we ni twakunyita ugeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Theophilus TV murata wa Ngai. Tafarira eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hitha ũtungata ũyũ wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme niĩ nĩ ndĩ wamũkĩrĩte ngoro-inĩ ona meciria-inĩ na ngarekereria kĩrathimo gĩa ũtugi waku. Twara andũ aya kũndũ kũraihu, hingũra njĩra cia mĩthemba yothe, rũgama na mĩciĩ yao, rũgama na atumia ao na ciana ciao, rũgama na wĩra wa moko mao, maratungata na ngoro theru na meciria matheru, ũtarĩ na ũndũ metigĩirie. Nĩwe ũmahete ihinda rĩrĩ, reke marĩtaũkwo na marĩmenye iheo iria irĩ thĩinĩ wao, reke imahingũrĩre njĩra. Daria imahingũrĩre njĩra, daria mũhingũrĩrwo njĩra nĩ iheo iria mũkuĩte. Noguo mũkuĩte ithandũkũ rĩa ũira rĩa gũtĩithia Ngai wa igũrũ. Jesu witũ aromũririkana, Ngai wa muoyo aromũririkana, ũhotani wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu. Ngai ndũkanareke thinĩkanie kĩheo na kĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanareke nyingĩrwo nĩ roho wa ũiru, ndũkanareke ndĩcirie no niĩ Mwathani nĩ tondũ wĩna andũ aingĩ arĩa wĩthurĩire. Ndarekereria hinya na ũgooci, ndarekereria ũtorania kuma kĩgongona-inĩ, ũmatoranĩrie mbara ciao ciothe. Angĩ moimĩte kũraihu nĩ thengiũ nĩ kũmarehe na kũmamenyerera. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai aromũririkanĩra mawĩra manyu, Ngai aromũririkanĩra maũndũ mothe manyu. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaneana kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa marutire na wamarehe nyũmba-inĩ yaku. Magaĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mũndũ nĩ amũkĩre o kĩrĩa erirĩirie, amũkĩre o kĩrĩa wĩrirĩirie, o kĩrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩekwo toguo hoete
ihoya rĩaku nĩ rĩigue na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kwĩ Ngai. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tuge na hinya. Bwana asifiwe sana. Tukihurire Jesu witũ rũhĩ rwega. Na uge Jesu nĩ agĩrĩire mũno. No tugi wa Ngai witũ ũgĩe igũrũ rĩanyu. Bai mũhurũke hanini. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ ũndũ mũritũ na gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atakoragwo aguũrĩtie na akonania. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 8 oro hau kamũra-inĩ ka mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwakinya hau? Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na ũrĩa twaragia ũhoro wake maroiga atĩrĩrĩ. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Nogeragia mũno kwandĩka maũndũ na ũkandĩka date nĩgetha ũkaririkanaga maũndũ marĩa twarĩtie ona tũtegũtinda tũkĩmacokera, nĩgetha ũkamenya ũrathi ũkinyĩte ha, ũnabi ũkinyĩte ha, maũndũ maya marekĩka nĩkĩ, ũkamenya maũndũ macio marĩtio tene na monetwo tene, no ndũkahingithie ora. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Aria na Harũni ũmwĩre ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa rĩ, nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja ware mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩra matawa. Haleluya. Nĩ mũkuga thutha wakwa? Na nĩ mũkwanĩrĩra? Teka mũmera ũguo. Wĩra nĩ ihinda rĩa kwaria. No konda wĩ mũhũtu wambe wĩhĩterere hani. Wambe wĩke atĩa? Tondũ nĩ ngwanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Ĩyo thauti ona ndĩngĩtũma mũhũte, ũguo mũtikaigue na thĩna, mwĩna thĩna. Ona ũrĩa ngwendaga gũteng'eria ndigũteng'eria, tondũ ĩyo ti thauti ya gũtũma ũhũte. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Nake Jehova agĩkĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Aria na Harũni ũmwĩre ũũ. Harũni arĩ ũũ? Wabici yake yarĩ rĩkũ wĩra-inĩ wa Ngai? Arutaga ũhoro harĩ ũũ? Rekei tũtwarane. Arutaga ũhoro harĩ ũũ? Ũguo ũthĩnjĩri nĩ ũkoragwo ũgaĩtwo na wĩra ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũheane. Na Harũni angĩairire Musa ndangĩathire kũraihu. Bwana asifiwe sana. Harũni angĩairire Musa ndathiaga kũraihu, tondũ nĩ kagũrũkaga hanini gagacoka raini. Harũni ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ atebeba gagacoka kĩ? Ndũkamakio nĩ itebeba rĩa Harũni, tondũ Musa ndaratebeba. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ itebeba rĩa Harũni, tondũ moko maya ma Harũni nomo mathiaga magaicũhia kĩ? Haya. Mageka atĩa? Haya. Bwana asifiwe sana. No nao mokĩrĩire Musa. No nao mokĩrĩire Musa. Na marĩ brother na kĩ?
makiona magerere brother uria muku to ni arete ni undu wa urigithathi no nginya witĩe wikirigitha na kirigithathi ungigatuĩria mugongo wa irigithathi ni ukoragwo wi mumu tondu wa gukua twana tũu tũngĩ twĩkĩ. Haleluya. Ona no ukoragwo na hara haha tondu kuite kana kanyu ha ringi ni ugukunywo na Ngai atigwo ari o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na marigithathi manahũrwo muno na ciaria tene Ngai amũrathime tondu he mĩario ĩmwe mwaragia ĩndigithagia. We Irũngũ ndagũtigĩra ciana icio ngorio cihagĩrĩte ngorio cirugĩte na hĩndĩ ĩyo iraĩ ciarĩ cia cuma. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ ũyũ ngĩra mwana ngorio hagĩrĩte ciana gũkora nĩ ihĩ na ciaigĩrĩrwo metha kĩ. Mwathani arogocwo. Thiĩ ũgerie Gen Z. We ngorio rugĩte icio cia ũkora tũhĩire na Ngai atigwo arĩ o kĩ. Na woka wĩrwo si ni wewe ulisema mimi nilifanya venye uliniambia ngotea mam kazi yako nimefa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ aria na Harũni ũmwĩre ũũ ugai thutha wakwa hĩndĩ ĩrĩa ũgwakia matawa rĩ nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja wale mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwathwo athwo nĩ Musa no warĩria Musa no warĩria Musa nĩ Ngai ũrarĩria na kerwo thiĩ harĩ mũrũ wa nyũkwa Harũni ũmwĩre nĩ theretie moko make na nĩ ndĩmamũrĩte. Bwana asifiwe sana. No mũtare ũmwĩre rĩrĩa gwakia matawa ndakae gwakia matawa acoke amahithe. Ndakae gwakia matawa age kũiga matawa macio handũ ũtheri ũcio kwarĩra andũ othe. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakia matawa rĩ nĩ ũkareka ũtheri wa matawa macio mũgwanja wale mwena wa na mbere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo kĩ. Ũguo ti wakia tawa ũige na haha thutha nĩ ũige handũ andũ othe megwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa YouTube na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ kĩa Njatha-inĩ. Nake Harũni uguo nake Harũni agĩka o ta ũguo. Uga na hinya. Nake Harũni agĩka o ta ũguo. Agĩakia matawa maguo nĩguo mekagĩre ũtheri hau mbere ya mũtĩ ũcio maigagĩrĩrwo o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa gwĩkwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũri ũgiagwo nĩ kĩ rĩu? Wĩra ũrĩa waheo rĩu. Bwana asifiwe sana. Na nĩ watho kuma kũrĩ Ngai. Watho ũrĩa waheo kana wĩra ũrĩa waheo wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũthikĩrĩria Ngai ũrĩa ngũtwarithia kĩgongona kĩa Ngai na mbere tiga gũtua nĩwe warĩirio tondũ nĩ ũkũhĩtithia andũ. Angĩkorwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Musa reke ndige kwenda kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Harũni. Ngai ti hĩndĩ arutia kũgaya wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai ti hĩndĩ arutia kũgaya wĩra wake. Na tondũ muona mũndũ gwĩtwo Mariamu, etagwo Mariamu kana Miriamu mwarĩ wa nyina na Musa.
nguga nĩ Mariamu mo Magidali ndũĩ marĩtwa nĩ mahananaga na makanyitana. Etagwo Miriam nĩguo twaiguanĩra. Etagwo ũũ? Bwana asifiwe sana. Etagwo ũũ? Mwarĩ wa nyina naũ? Na ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ona no Ngai tondũ wa gũciarĩrwo ũthĩnjĩri-inĩ, Miriam akĩgaĩrwo kĩheo kĩa ũini, na nĩahotaga gũtũnganithia atumia aingĩ na akamanyitithia thani iria ng'ambi na manyanga mega mũno makagoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nake no aconithĩtio kĩheo, no akĩaga kũiganĩra nĩ kĩheo gĩkĩ aconithĩtio. Harũni akĩaga kũiganĩra nĩ Ngai kũgerera matũ-inĩ ma Musa nĩgetha amwathe, akĩona nĩ wega ona niĩ njarie na nduĩkage ona niĩ nĩ ndĩrarĩrio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre wĩrute gũkindĩria hau ũrĩ. Wĩrute gũkindĩria hau. Gũtirĩ kĩheo gĩtarabatara kĩrĩa kĩngĩ. Gũtirĩ ũtungata ũtarabatara ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩira timu ĩno ya kĩgoco kana nyine ona njire ona twana tũrĩa tũkaga haha na ndoigire tuoyagwo video wega, tondũ ũcio nĩ makaririkanagia. Gakoywo video wega biũ kana kau, tondũ rĩrĩa gegũthiĩ gakinyanĩre gatuĩke pilot nĩ gakaririkanagia harĩa wĩkĩte atĩa, gatua kwambatĩra mũno umĩte haha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mekwambatĩra matuĩke marũya, matuĩka ma kũhakwo mahatĩrĩrie bũrũri, tũkama ũguo tiguo tũkũrutĩte kĩgongona-inĩ, coka na thutha. Ũguo video ciao cigwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkona tarĩ kũraihu. Ona rĩrĩa megũtuĩka magavana ma bũrũri, matuĩka gũcenjia mawatho nĩgetha maikare mĩaka 20, tũkamera nĩ twarutĩtwo ũhoro wa kwaga kwĩyenda, coka ha. Na mũndũ o wothe nĩ atĩaga kĩhumo kĩrĩa kĩmũrerete kĩroho. Bwana asifiwe sana. Wathororete gũcenjio na ndamwĩrĩte o gatene, tondũ anene arĩa mekuo mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Harũni agĩka o ta ũguo, athirwo nĩ Musa, no Mutha tiwe weĩrĩte. Moses tiwe weyathĩte. Nĩ Ngai aiguaga, nĩ Ngai athikagĩrĩria, na nĩ Ngai etagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie Harũni tiga ihenya. Ona tera mwarĩ wa nyũkwa nake atige ihenya. Ndũmũgũtha gũthiĩ ũmwĩre ona mwarĩ wa nyũkwa ena ihenya. Kiria ikanua. Mũgambo he harĩ oro. Na wenda gwĩtĩkia ndwĩkinya makinya merĩ. Wenda gwĩtĩkia ndwĩkinya makinya matatũ. Ũtahũndũkĩte kĩhumo-inĩ kĩa mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ndwĩkinya makinya matatũ ũtahũndũkĩte kĩhumo-inĩ kĩa harĩa Ngai aragĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo Harũni athĩka ũrĩa ũrerwo nĩ mu. Rĩrĩa Harũni athondekire Ngai ya mĩhianano rĩ, niĩ nĩ ndĩmũthekagĩrĩra. Nĩ thomaga ũhoro ũcio gĩkĩra ngoro yakwa hinya mũno na ngakena mũno. Ngona ona niĩ korwo no niĩ Harũni rĩ, na nĩguo Musa agĩire ngumo rĩ, nĩguo Musa atheremire rĩ, githĩ ndĩrona rĩu ona okorwo nĩ social media mũndũ aroima ona kĩũndũ nĩgetha agĩe kĩ. Harũni media ya hĩndĩ ĩyo akĩmenya ngũicũhia njaũ, to gwitũ tũticũhagia kĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩka kĩũndũ kĩinainie mũndũ ũyũ wa Ngai no gũtũra ũririkanagwo, na nĩ Harũni nĩ tũririkanaga ũrĩa mwekanirie Musa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũrathugunda mũũru no ũgũtũra wĩranagwo, na ũndũ wothe ũrathugunda mwega no ũgũtũra wĩrana. Bwana asifiwe sana. Mahĩtia mokire mũndũ ũgwĩtwo Miriamu kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Harũni. Bara yoka rĩ, haleluya.
Maandĩko matwĩrĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai agĩũka kũrũithia anabii a Baali, nginya ona arĩa moimaga kĩgongona kĩa ngai cia Baali thutha othe nĩ maheritha. Bwana asifiwe sana. Harũni amenya nĩ kweha athire keheri-inĩ tondũ nĩ wothĩnjĩri, akĩra Ngai ndirikana maya moko-rĩ nĩ megũicũhĩtie mĩhianano, nĩ ngũkĩrĩire Musa. Miriam areciria no rwĩmbo rwa kĩgo atigirwo ang'ethetie gegearĩte. Harũni atherire. Bwana asifiwe sana. No mangũ marekererio marĩ mamanyitie rĩ Harũni na Miriamu, no mũndũ gwĩtwo Harũni agĩkorwo nĩ amathengeire. Thengerai mangũ marĩa mũrathĩrĩrio tondũ mũrĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Mathengerei biũ tondũ mũrĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. No tondũ kũrĩ andũ matoĩ gũthengera, tondũ matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, mangũ no mekũmanyi. Nĩ thĩna waku. Atĩ nĩ thĩna wao. Na kwanja tiga ũguo, Harũni etwo nĩ Musa athiaga anyihĩte, njĩra mwathi wakwa. Nake Miriamu etereire rwĩmbo kũ? Kũrĩa nja. Ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ, ũthondeke mũtĩ mũthaka mũno, gwathĩka kũu. Haleluya. Wathĩki ũcio ũthĩnjĩri wa Harũni ũkĩgacĩrithio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ megũtigwo magegearĩ, no Harũni nĩ etirwo nĩ Musa na aheo kĩ? Wĩra. No nake Musa areka ũrĩa Ngai witũ aramwatha. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria Ngai. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, mĩtĩ ĩno ya gũcuria matawa wakoragwo wĩ wĩra mũritũ mũno. Na rĩrĩa wanengerirwo mũndũ gwĩtwo Harũni, wĩra ũyũ ũkĩhũtha. Na rĩrĩa athirwo nĩ Musa, matawa mothe o marorie na mbere, na ndũkae kũhitha ũndũ. Bwana asifiwe sana. Agĩathĩka. Agĩathĩka. Tero ũcio mũriganĩtie, agĩathĩka. Na agĩathĩkĩra ndungata ya Ngai Musa, na agĩthikĩrĩria ndungata ya Ngai Musa, agĩka ta ũrĩa athĩtwo. Wĩrute gwathĩka tondũ nĩ ũgũthira. Wĩrute gwathĩka tondũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthondekere wa mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa nĩ ũyũ. Nĩ tũratwarana. Ũguo nĩ harĩ na mũthondekere wa kĩ? Mũthondekere wa kĩ? Nĩ mũhandĩre wa kĩgongona. Wakĩrũkana na ũrĩa kĩgongona kĩhandĩtwo, Ngai akandigithũkania nawe ona wĩũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ handũ hatarĩ watho. Mwathani arogocwo. Tondũ hatirĩ handũ hatarĩ kĩ? Ndoiga gũtirĩ harambĩ, gũtirĩ kĩ? Ndoiga andũ matige kũhatĩrĩrio, matige gwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo mũicũhĩrie wa mũtĩ wa kũhandwo kĩ? Na ndiracenjia na ndiragũagũa. Ona ũngĩthũa na haha iguku ndingĩce. He karũgano twaheagwo nĩ cũcũ, na ti cũcũ wa Njũgũ na arutaga tũrũgano kũ. Atĩ mũndũ ũmwe rĩ, Bwana asifiwe sana, akĩgĩa na atumia 100 na akĩongerera wa gatatũ. Mũthuri ũmwe akiumagara agĩthiĩ akĩmwĩra atĩ, na tondũ ona mũtumia ũcio waku mũkũrũ nĩ mũrogi. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ akĩmwĩra, na tondũ ona mũtumia ũcio waku wa kerĩ nĩ arĩ iguku na ha. Nĩ arĩ iguku na ha. Agĩcoka agĩthiĩ akĩra, agĩthitanga wa gatatũ akiuga, na tondũ ona mũtumia ũcio waku nĩ mũragani. Mũthuri rĩ, githĩ ndekĩrwo heho? Githĩ ndekĩrwo heho? Mwathani arogocwo. Rĩu makĩhurũkĩte makĩrĩ gĩtanda-inĩ rĩ, ekwa mũtumia ũrĩa mũnyinyi rĩ, nĩ arenda kũhutia iguku. Aigue kana hena igu?
nake akoiga nĩ hĩndĩ ndĩraro, nĩ hĩndĩ ndĩreka atĩa, nĩ hĩndĩ ndĩrarogwo. Athiĩ kũrĩa kũngĩ kwa mũragani rĩ, ona heo gacai ndangĩka atĩa, ndangĩnyua, tondũ arona ta gekĩrirwo. Mũndũ wa gũthũkia mũciĩ waku na gũthũkia kĩgongona kĩa Ngai akoragwo arĩ o hau gatagatĩ-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndeto nyingĩ mũno ikwario na ikũiguo, no itikanakũmakie na itikanagwĩkĩre kĩeha wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũĩ wĩrĩtwo mũtumia waku nĩkĩekaga, mũthuri waku nĩkĩekaga, we nĩwe ũĩ wĩrĩtwo atĩa. Ũmenye wakorwo wĩrĩtwo iguku, ũgĩthiĩ kũhutia iguku, nake akoiga nĩ hĩndĩ areka atĩa, nĩ thĩna waku. Tafakari yamba, tafakari yamba. Tareke tũigue watho ũrĩa waheanwo wa gũthondeka mũtĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ati wothe wari wa guturwo o ta uria muhianire waguo watariĩ, uria Jehova onetie u, uria onetie uguo noguo athondekithirie muti ucio wa kuigĩrĩrwo ki. Ucio noguo wathondekirwo muti ucio wa kuigĩrĩrwo ki. Bwana asifiwe sana. Uria kĩgongona kĩhandĩtwo, ateti thirikari tigai kugarura. Uria wĩra ũyũ wa Ngai wathanĩtwo rutwo, tigai gũcenjia. Ũkũmũgĩra nginya kwanyu rungu rũrĩrĩ. Ũyũ Ngai ndanyũrũragio, no ũyũ Ngai ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Tondũ Ngai nĩ Nga. Ngai akĩaria na Harũni, Ngai akĩaria na Musa, Musa akĩaria na Harũni, na nĩ tondũ wa mahĩtia ma Harũni, moko make me marathime kũmarutithia wĩra mũru. Moko make me marathime kũmaicũhithia mĩhianano. Haleluya. Harũni akĩnyiha na agĩathĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri kũnyiha, nĩ tondũ wa mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ, no tondũ mwarĩire mbahaca mũrĩ inyuiki, ithuĩ mũtigatũrehere. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndonyonire mĩcemanio-inĩ yanyu, na mũtikanyona nginya Jesũ akagĩra kanitha. Mũtikanyona cikaro-inĩ cianyu cia kwendio rigithathi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩhandĩtwo, tigai kũingĩrĩra. Tigai kũingĩrĩra. Tondũ nĩ gĩathanĩtwo ũrĩa gĩbatiĩ gwĩka atĩa. Ndiramaka mũno nĩ ahunjia makĩnegena online. Mũranegena na mũigĩte nĩ Ngai warĩtie. Ndamwĩrĩire oha. Ngĩmwĩra mũtikohorerwo kĩ? Ngĩmwĩra mũtikohorerwo kĩ? Na ngĩmwĩra ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ wa kwĩrĩhe? No nga ndakĩmũhithĩte. Rĩu mũkĩnegena nĩ thĩna wanyu, niĩ nĩ ngima ndirarĩa. Tondũ ũrathi ndarekereirie. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩmũnegenithia tondũ na inyuĩ kabaca mũtia Ngai. No rĩu thĩna waigire, athĩnirie wekire atĩa? Gwĩkwĩragwo atĩa? Waigire athĩnirie warĩ? Ndiũĩ athiaga atĩa hau? Rĩu tũracaba ithuothe. Warathĩte ũrĩa kũrĩ na ũtarathĩte. Bwana asifiwe sana. Ithuothe twĩ mũjadala-inĩ wa kũrĩa thĩna. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ, na ndũgũikara ũrĩa atongoria marenda kana ũrĩa ateti marenda. Ũgũikara ũrĩa Ngai arenda tondũ Ngai nĩ Ngai. Ũgũikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa? Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩka atĩa? Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra thiĩ harĩ Harũni no mwathe ũrĩa abatiĩ gwĩka, nĩgetha mũtĩ wa tawa ũrĩa gũicũhia matawa maya gũthondeka mũgwanja amaige handũ hothe, handũ haraihu mũno, matawa macio matherere andũ. Nake Harũni agĩathĩka. Kwanja ririkana he handũ mwarĩ wa nyina akunyĩtwo nĩ tũmango akĩnyihia mũno,
Mwathani arogocwo. Na maundu mothe makiage. Maundu mothe magika atia. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Ndari 8 kamuraini ga 5. Nake Jehova akiarĩria Musa akimwira atiri, oya Alawii umeherie thiini wa ciana cia Isiraeli umatherie. Ugai ameni. Rekei ndimwire uthinjiri uria uri kuo bururi-ini uria utariĩ na uria uhana. Athinjiri Ngai ni maita meri. Ni hari muthinjiri Ngai wa muhiriga uyu wa Alawii. Nacio nio maturagia maru magithaithana ni tondu wa muthiro. Ngai akaigua na akarugamia. Ni kuri Mũlawii ungi utari mutherie, ucio ni mwana wakwa arehage tukaria okiria kione. Na muthinjiri Ngai Mũlawii uria uthuritwo na akamurwo ni Ngai ndariaga nyama cia barabara, ndanyuaga maria njira-ini. Mwathani arogocwo. Na ni akuranaga uria uthinjiri uta, ni akuranaga uria uthinjiri uta, na ndangĩtukania tondu ni mutherie na ni mwamure, tondu ni mutherie na ni muhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai akiarĩria Musa akimwira uka Musa, woya Alawii aya uthi umarĩrie no metware keheri-ini umathambie no matherie, matigithukanie na andu, meherie kirindi-ini. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ati oya Alawii umeherie thiini wa ciana cia Isiraeli umatherie. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini go tugi uria tutugitwo naguo ni Ngai ni guthererio Ũlawii na ũthĩnjĩri. Na we nyũmba-inĩ ya ũthĩnjĩri ndũkũraga to nĩ ũhumbagwo riri wa Ngai, ndũnogaga to nĩ ũhumbagwo riri wa Ngai, na ndũkuaga ũtakinyĩtie matukũ, ndũkuaga ũtakinyĩtie kĩ marĩa Ngai athanĩte, no kongongererwo bacici. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia na kũhe gũkũrana. Musa nĩ agĩathirwo na akĩrwo njĩra ĩrĩa kũhũthĩra ya kũmatheria, akĩrwo njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra ya kwamũrania andũ aya na marute moko-inĩ ma Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 7 koiga atĩrĩrĩ, namo maũndũ marĩa ũkameka ũkĩmatherie nĩ maya: maminjaminjĩrie maĩ, maĩ makĩ, maminjaminjĩrie maĩ ma gwĩka atĩa? Maĩ ma gũthahũrana monekaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Ona maĩ maya ma gũthahũrana nĩ maringithanagio na tama wa wana ũrĩa wohirwo Mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2. Ũgathahũrwo ũgatigithũkanio na kĩhumo gĩaku, ũgathahũrwo ũgatigithũkanio na ũthuri waku na ũtumia waku na wanake na ũirĩtu waku. Na wathahũrwo watuĩka mũthĩnjĩri Ngai, ikara ta mũthĩnjĩri Ngai. Wathambio na maĩ maya, watherio, ikara ta mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ikara ta kĩ? Nĩ mũmakire. Tuinuke. Na iki mũrandoroka nĩ kũrikĩra. Tagaithi ũcio high five mũriganĩtio nĩ warikĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩatha Musa njĩra ĩrĩa kũgerera ya gũtheria mũthĩnjĩri Ngai ũyũ Mũlawii. Nĩ kũrĩ Ũlawii wĩikaragia na ndwĩhokerwo ũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ ũthĩnjĩri Ngai wĩikaragia na ndwĩhokerwo Ũlawii. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ngĩnyitithania mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, igũrũ nĩ rĩkũiguaga. Na nĩo twĩtaga covenant preachers. Nĩ andũ arĩa Ngai ahũthagĩra na njĩra ya magegania na matirĩ guoya. Na ndũkona mũndũ mũtungu acio athĩnjĩri Ngai mahana ta exactly wenda kũmamenya ũndũ. Bwana asifiwe sana. O ũguo ha na matiohagwo nĩ watho.
matiohagwo nĩkĩ? Matiohagwo nĩkĩ? Na matiohanaga na watho. Wĩra wao nĩ gũtuĩria kĩrĩra maandĩko-inĩ. Naya matihakĩkaga na matigarũraga uge wa Ngai nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Kaba kwĩrirĩria mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi ũtangĩendia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩndĩmwĩraga niĩ ndibatarĩte thakame yanyu nĩgetha kanitha ũrũgame. Ũyũ kanitha ũbatarĩte thakame ya mũrũ wa Ngai na nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ona gũkua mũtigũkua nĩ mũgũikaranga. Haleluya. Ona ciana cianyu itigũkua nĩ mũgũikaranga. Tondũ niĩ ndirabatara thakame ya ihuno. Ndirabatara thakame ya ciana cianyu. Ndirabatara mũtharaba. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Akĩaria ũhoro wa mũtharaba no nĩ akĩhurũkire. Mĩtharaba nĩ tatu wa Mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩerĩ wĩmenyerere ndũgakorwo. Inyuĩ inai ng'ung'ua itu bata nĩ mume. Mĩtharaba nĩ tatu wa Mwathani Jesu na wa iciarĩ amarĩerĩ wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba. Kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga gũthahũrwo na kũminjaminjĩrio maĩ ma gũthahũrwo nĩ ũkue mũrigo, nĩ ũkue mũtharaba. Na wona wakua mũtharaba ũyũ torĩa Ngai atũraga muoyo nĩ ũgũkinyia kĩrĩndĩ. Atumia a Jerusalemu makĩrĩra, anabii makiuga mbu. Bwana asifiwe sana. Arutwo a Jesu Kristo makĩhitha mũtharaba ũkuĩtwo tondũ matiakuhĩrĩirie Mwathani tondũ nĩo mangĩakuire mũtharaba. Igũrũ rĩkĩmenya Petro nĩ orire, Jakubu nĩ orire, kwĩ hĩndĩ ya mũndũ gũtigane. Na atumia matihota gũkua mũtharaba no kũrĩra mareka atĩa? Jesu akĩmarora akiuga, atumia a Jerusalemu tigai kũndĩrĩra, ambai mwĩrĩrĩre inyuĩ ene hamwe na ciana cianyu. Alafu rĩ tiga nĩ kũrĩkia tangĩarĩkirie nĩ angoigire ona mũtharaba mũtingĩhota kũnguĩra. Petro nĩ athi, Jakubu nĩ athi. Bwana asifiwe sana. Mathayo nĩ akiri atĩa? Na nĩ nogirio nĩkĩ? Gũkiumĩra kĩmũndũ kĩoimĩte mũgũnda na gambut. Haleluya. Na gĩgĩũka na gĩkĩrũgama. Akĩũrio nĩ thigari wĩtagwo atĩa? Afande ũrĩa tũrũgamaga njĩtagwo Simeon Mũkurene mũnene. Na niĩ ndĩ mũrĩmi wa mũgũnda. Ona ndorĩtio macio. Ona ndikũmenyaga kũndũ kwĩna mũgo. Niĩ ona ndirĩ mũgomo-inĩ ũrĩkũ. Ndagũthaitha wa afande niĩ ndirĩ. Ndamenyanagia ũrĩa kũreka atĩa? Akĩrwo kuua haha. Ũgũtũmĩrwo mũndũ ũgũgũteithia mũrigo waku gũtekũmenyekana kũrĩa kuma. Ona watiganĩrio nĩ arĩa mũrĩanagĩra nao, nĩ arĩa mũnyuanagĩra nao, ona arĩa mũtwaranaga nao magũtiganĩria. Simeon Mũkurene no egũka nĩ tondũ waku na kuithie mũrigo waku tondũ Ngai nĩ Nga. Ona Petro athiĩ Simeon Mũkurene no arĩka atĩa? Ta njĩra marĩ kwa arutwo a Mwathani moragĩra mba. Ona mũngĩũrĩra mbara inyuothe gwĩ kĩmũndũ kĩ mũgũnda gĩkĩ kwanja kĩahota gũka na slippers na magũrũ matũkangu gĩtũmwo nĩ tondũ wakwa na igũrũ no rĩkũhingia ũrĩa Ngai arenda kũhingia na ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka no nginya eke atĩa? Tondũ wa gũthambio na gũtherio ndwĩtiganĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa gũthambio na gwĩka atĩa? Ndwĩtiganĩrio nĩ Ngai. Tareke ngwĩre rũgendo rwa Mwathani gũthiĩ Golgotha, ũrũme wa Simeoni wathirĩire gũtũ-inĩ kwa ngombo. Bwana asifiwe sana. Ũrũme wake wathirĩire ha? Haleluya. Alafu ningĩ nĩ aguoyohetio tondũ nĩ erĩtwo agakararia.
tigai gukararia mugambo wa mwathani, tigai gukararia migambo ya nabii tondu ikuo. Simeoni gukwitanaga mbari ni uringana maigana ni ikigongona ikira tukiritite kuraihu nie ngutige githire wa nding'uri. Bwana asifiwe sana. Andu mehitite kanitha gagioka kiregister ni thirikari morire othe ni Ngai kunjiguirira tha Mwathani arogocwo. Kanu andu ni mahuthage no ciiko itikoragwo ho. Petro akira Mwathani ni reke ngikwire Mwathani wakwa, na hindi iyo ahetwo nginya promotion na ndaramiona, ahetwo nginya wira wa kurugamirira kanitha na agatuo ihiga ritangienyenyeka. No rugendo rwa mutharaba ngwiciria niho muini wale barutire handu haria aririkana akimenya nie handi gwika atia tondu ndioi marikia no megucoka mambeu akimenya ni nguthenga no iguru rikimutumanira mundu wa kumukuithia mutharaba. Ucio niwe Ngai uria utegututiganiria, ucio niwe Ngai uria utegugutiganiria. Gutiramakania rugendo rwaku ruhana atia ona rwarituha Ngai no eguthagathaga. Simeon mukurene tondu ni uthambitio no gathe uramakio niki. Bwana asifiwe sana. Tiga kumaka tondu wi thiini wa kigongona-ini kia Ngai kia muthinjiri Ngai murawi ni tugutobora. Ndogutoria biashara-ini ciaku, utorie mucii-ini waku, no utorie mawira-ini maku. Bwana asifiwe sana. Na moko maku Ngai aromaririkana. Ngai arorathima wira wa moko manyu. Ngai arotwarana hamwe na inyui. Ngai aromwika maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Muri atherie na muri amure, muri aririkane ni Ngai, muri atoranirie ni Ngai, na ni muyuritwo ni wega na utugi wa Ngai, na thayo wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui. Bwana asifiwe sana. Nituratwarana ati maminjaminjirie mai maguthahurana. Wona wathahurwo na witikire guthahuka, iguru nirigukuma thutha na nirigutwarana hamwe nawe. Iguru nirigukuback na wira wa Ngai ni ukuhutha na ni ukurutika. Mwathani arogocwo. Na towe tu ni nginya ruciaro mutiuge na hinya hau. Wathahurwo nginya mwana waku ni muthahure, nginya indo ciaku ni thahure, nyumba yaku ni thahure thiini wa ritwa ria Jesu. Uthinjiri Ngai uria urekereirio kigongona-ini kia Ngai ndungithira ona ungigeria kuninwo, ndungithaha ona ungigeria guthahio. Haleluya. Aria mohetwo no mekuohorerwo uthinjiri-ini uyu, aria arwaru no mekuhonerio uthinjiri-ini uyu, aria mekorokoro-ini no mekuhingurirwo tondu ni mathahuritwo, tondu ni tuthahuritwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nituratwarana andu a Ngai. Mathaa ni mathiru magithira nita hindi turakiambiriria tondu riri andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucoke umenjithie, ucoke na metherie. Haleluya. Musa nĩerire andũ metherie makuĩrĩrie magĩtheria nguo na igũrũ matigana gũtheria ngoro. Mũtheru mũtheru ũcio magegania nĩ mũtheru kĩhoti mũtheru wa Jakubu agũthaitha ũtũtheragie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtheria na ihinda rĩa gwĩthamba rĩu haha ti maĩ tũrahũthĩra. Ugai ameni. Haha ti maĩ tũrahũthĩra, haha ti maĩ tũreka atia, tũrahũthĩra thakame ya gatũrũme. Thakame ĩrĩa yaririe ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12. Mwathani arogocwo. Gũkĩgĩa na mbĩtĩka nene mũno matu-inĩ, Saitani akĩharũrũkio thĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga
iguru riothe rigicaya rikiuga woiya wakwa kai kuria thi kuri na haroi kuona mucukaniriri wa ariu na ari aithe witu ni aharurukio kuo kai kuri na haroi na nigetha hakinye hau uririkane Saitani ni mangethanire na muraika Mikaeli. Saitani akiarahuka na araika ake nake muraika Mikaeli akiarahuka na araika ake bare kigia matuini uguo Ngai witu ni mumbara ndukana makio niki githe ndukuona na Jesu okakorire ndukanitha nakio yake ndukoragire bara muno. Haleluya. Mietagirire no getia hinya kuma matuini tondu ni hotanaga bara na ni hotanagira andu aku Ngai ndigwitigira na ndikuma tiwona bara kainamira ta Petro na ni hindi mwathani arabatara guteithio ki mutharaba mwathani arogocwo ni sasaga mundu agakungirira twi hindi ya sasa ire Danieli muthamaki Dario na mari ndugu muno na Danieli akimwira ndukamake tondu ni watho na ni usainitwo no gekirwo ruri rwa muhura wethi uingire irima-ini riake no Jehova Ngai uri utungataga Danieli eguka ku na Dario muthamaki niwe wale wa mbere kuroka irima-ini Danieli haleluya. Ngai ucio tungataga ni akuririkanite uguo Dario hari undu Ngai arotuhe muthamaki ta Dario. Bwana asifiwe sana. Ngai uririkane bururi uyu he muthamaki ta Dario ukururira kiugo giaku ona ho ni watho akamenyaga ngoro-ini ndari na undu. Mwathani arogocwo. Araika Ngai kuria matu-ini magicaya mona ndamathia ni yaharurukio muhuro wa riua thiini wa Kuguriri 12 meranire atiriri ari ni maritoranagia ni tondu wa thakame ni marihotanagirwo ni tondu wa thakame. Bwana asifiwe sana. Uguo iguru rigitigathana ithuĩ tondu thakame ni ari ndekererie yuke nigethe tukure. Mwathani arogocwo. Magicoka makiuga gutiari uira matu-ini tene ari ona ni maritoranagia ni tondu wa uira wa tunua. Ngai arwekera uira mweru kanua-ini gaku nigetha ugutoranirie thiini wa ritwa ria Jesu nawe ni witikire gutherio na guthahu. Bwana asifiwe sana. Akirwa thambia andu aya miri yao na akirwa menje njuiri na akirwa mathambie mathere na nguo ciao ithere. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu aroturirikana tondu ihinda riri tiria guthambio na mai twera-ini ya guthambio na thakame ya gaturume na thakame no ya gaturume ndamathia ya mirorera ni tigagira ni gucokaga na thutha. Ndagutheria na ndakwamura na thakame theru ya gaturume moritu mothe mari uragerera thiini wamo ni ndaguthambia na ndagutheria na thakame theru ya gaturume. Ni ukuhitukira mwaki-ini na mwaki ucio ndigucina ni ukugerera njũĩ-inĩ na njũĩ ici itikurindania tondu wa gutherio ni thakame ya gaturume. Ni ukugerera ndwari-inĩ nditu no ndugukua na ndwithikwo tondu wa gutherio na kwamurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Ruciaro rwaku ni rutherie na thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tori ucio muriganitie ni waigua we riu ti mai mwire riu ti mai ni thakame. Bwana asifiwe sana. Bururi witu ni ndiwendete muno na Ngai aturathimire bururi uyu muno na uririkane muno no nduri thina na kubuta nginya nene ki guku ni kuimbichanago na Ngai agatigwo arionga no kiimpichwo wambe umenye ni kiurite kie wako hena ndurume ciene urite wambe wiki atia. Mwathani arogocwo kitagwo githiro wa nding'uri na ndi muhonoku. Bwana asifiwe sana. Ruo wanaiguithia mundu ndurakoma gucaithia wanacaithia mundu ndurakoma no kwi Ngai uyu waheire Haruni ihinda ringi ungimuvugukira no mwire ni ndoka baba ni nemetwo ni gwithondekera
Uka mwathani utonye thiini ndukarugame murama-ini iu ni ndaiwa mugambo waku mwathani Jesu utonye thiini inemetwo ni gwithondekera no riu ndikwenda urugamira watonya ni uguthondekera wagirie muciĩ wa ngoro yakwa uconoka tondu kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio irurutĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu nĩngwenda ũrũgame nja mathĩna macio manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ingĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa ũka mwathani ũtonye thĩinĩ rũgama na igũrũ mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ũka mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja watonya macio manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe twaiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ tũthambie tũthere na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndatheria andũ aya na thakame theru ya gatũrũme
ĩno ĩrarũgamire ithenya-inĩ rĩa maĩ ma kũminjaminjĩrio. Ndamaminjaminjĩrie thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩrĩa yohoraga arĩa mohetwo, thakame ĩrĩa ĩtheragia na ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Tweiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, tũthambie tũthere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, na twoiga wĩ mũtheru Mwathani. Wĩ mũtheru biacara-inĩ citũ, wĩ mũtheru mawĩra-inĩ maitũ, wĩ mũtheru ũtungata-inĩ witũ, ona wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, tukihurira Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri, gũtire mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa, nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesu akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Muthenya ũcio tukiheo ihwa ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tukene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia, arĩ Archbishop witũ. Nĩ tukaheo ihwa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Muthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ũcio nĩ tukaheo ihwa nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nĩgetha muthenya ũcio tukagĩa tugakorwo twĩna gĩkeno, tukenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ, na atumia arĩa angĩ makĩheo ihwa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihwa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tukagocera Ngai ũndũ ũcio. Kaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihwa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihwa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana
Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa, kwĩ andũ makuagwo we, mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio. No rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo? Ithe tiguo, kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga. From today. Tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru, no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo, tũkonwo ta tũrĩa kwĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene, onagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni.